Uguri wa migunda ni utuikite wonjoria o mundu wothe arenda kwenyitithania naguo na nginya gukoneka ari wega kuhanda ciringi tiri-ini handu ingimera ni undu wa rucio na nikio Mali Safi Properties Limited mamenyete uguo na marakurehera Shama Gardens Kangundo Road buroti cia 50 by 100 iria iri Komarok ndagika 30 kuma Ruai Town na ndagika 10 kuma Kangundo Road. Thogora ni ciringi 600, deposit urihe ciringi 100, icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Buroti ici ciina red title deeds na title transfer ni free. Buku buroti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah. Komarok Shama Gardens Kangundo Road nikuo buroti itigarĩrĩire. Building your dream home, rentals or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials including white cement, marble chips, strips, skirting nails and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials including white cement, all colors of chips and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Sokaga mwaka ikadirikania behia makwa gotire matwira thĩinĩ waku.
Faforogoshona urokumio Mwagereru niwe hiri wakwa Kafiro gathogo royo wakwa Tidhahafu na makana fedha Ishokaine siakwa dareyoko raya Nawe mwadhi wakwa wata woyo Thegede ginyirio higuine oyo Datigi bane tiona mugori Gakamea moro waku Regetwe kaiguina niore akwa Getura nero ririne waku Ikinyore akwa beine wawega Faforogoshona urokumio Mwagereru niwe hiri wakwa Kafiro gathogo royo wakwa Tidhahafu na makana fedha Mothemekekire hĩndĩ ya tene Ngerekano ya mahinda tũrĩ Igoikara kĩruru-inĩ rĩngĩ We mũkinyu mwathi ũkahonokia Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene Wa maũndũ mega marĩa twĩnamo He motungataga nayo nĩ nene Ona njagĩrĩru gũkĩra mbere Faforogoshona urokumio Mwagereru niwe hiri wakwa Kafiro gathogo royo wakwa Tidhahafu na makana fedha Mutonyi hema-inĩ harĩa hatheru Rito rĩmwe Ngai rĩakũigana Watonyire na thakame yaku Gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũũra Korwo thakame yathenge na ndegwa Mũhu ũcio wa mori-inĩ watheragia Mĩrĩ yao Ngai-inĩ atĩa makĩria Thakame ya Jesũ tarĩ ũgo Faforogoshona urokumio Mwagereru niwe hiri wakwa Kafiro gathogo royo wakwa Tidhahafu na makana fedha Faforogoshona urokumio Mwagereru niwe hiri wakwa Kafiro gathogo royo wakwa Tidhahafu na makana
nä tå ragå tä a mwathani nä tå ragå cokeria ngatho nä tandå wa wega waku nä tandå wa å tugi waku nä tandå wa maigania maku no thondekete må thenya wa å må thä no harä irie må thenya wa å må thä nä getha må thamaki warie na ngoro citå mwaka å yå mwerå mwathani nä tå wä na kiugo gitå nä tå wä na mandä ko maitå nä tå wä na å horo witå we no ugite muthamaki ni ugatuthie mbere hiria muthamaki tureka maundu mothe ni turamenya mwaka uyu mwathani ni ututhiite mbere ni wigane tandu kiugo giaku kina hinya kiugo giaku kina hoti ni gicenjagia maundu mothe matagicenjeka ni tumenya muthamaki andu maratuthikiriria ona ri muthamaki moka ututhikiriria ona ri muthamaki meoka guturorera turikitie show ino twatangatha hinya waku mwathani mundu wothe uraturorera uria uritwo ni hinya reke mukire hinya uria muthamaki urwarite reke muthamaki ahone ni tondu ogocu aritwa riaku uria muthamaki maigu matari na hinya ari muthamaki mararigo megwika atia baba ni tandu wiho magirie maithori agi muthamaki marona mamegnekete agi muthamaki na marona uria maambiriirie mwaka ta mwaka uyu kumathukira no mwathani ndandiclare reke maturikanie mwaka uyu reke maturikanie Januari agi muthamaki marigo ciana iguthoma atia agi marigo muthamaki ni makuireirwo mwathani momiririo no meke maundu mega twandikire mahinya mothe ma ngoma merugurwa maguru maitu twandikire muthamaki forces ciothe cia ngoma cirugurwa maguru maitu mĩrĩ yothe kwaritio muthi ni twamikanja twacenjia rĩera rĩrĩ twatangatha rĩũrĩte wega waku rĩũrĩte ũtugi waku mwathani tũhũthĩre tũkĩaria tũtikwenda kwaria na ũũgĩ witũ na ũmenyi witũ ĩndĩ mũthamaki tũkwenda kwaria ngoro yaku tũkwenda kwaria meciria maku tũkwenda kwaria mũthamaki ũrĩa ũrenda andũ aku maigue ta mũthamaki nĩ ũheanaga therema word kiugo kĩrĩa gĩbatiĩ mũthenya ũcio mwathani kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩbatiĩ andũ a maigue na andũ mũthamaki makĩnyite nĩ tondũ nĩ wĩkaga mwathani twaruma mĩrimũ yothe gũtirĩ mĩrimũ ĩkwĩhanda kuma maitho matũ nginya magũrũ nginya thakame-inĩ mwathani tũndiclare hinya wa ũhonio tũndiclare hinya wa ũkũũri mwathani arĩa maretĩkĩria andũ nĩ mekũhonoka twatangathe nĩ mekũhonoka arĩa maragwĩtĩkĩria mawĩra kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩ mekuona mawĩra arĩa maragwĩtĩkĩria kũhika kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ mũthamaki nĩ mekũhika tondũ we nĩ woheanaga ũtugi we nĩ woheanaga hinya mwathani nĩwe twetereire Jehova tũramenya nĩ ũratũrana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria nginya tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha wega ũcithie na wĩonekithanie nĩ twagũtĩĩa na twakwerekereria ĩkana ithuĩ ũrĩa kwagĩrĩire no tũhũthĩre thĩinĩ wa twa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. amen amen. Wow, thank you mwiroreri wa Farundi wa Thayo TV haria hothe uratwamukira uri Kenya na nja wa bururi na tugikugeithia ngeithi cia wendo wa mwathani ari mwaka mweru wa 2024 happy new year nitwacokereria tabarĩra ĩno ya muthenya wa Thursday rĩu gũthiĩ na mbere nginya mwisho wa mwaka ũyũ Ngai witũ tukinyanĩria na tugakĩmĩrugũria muthenya wa ũmũthĩ as a new year ino niyo episode ya mbere mwaka ũyũ mweru nĩ maingĩ mũno makĩria tũgũthagathageire thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2024 atoro uguo ona kuri andu ingi muno megucokerera Ngai mwaka uyu kugerera tabarĩra ĩno na kuri andu ingi megucenjeka kũhetũkĩra tabarĩra ĩno kuri andu ingi mekũgĩa na ũũgĩ ũkũmateithia muno kwĩhoka Ngai na gũtũrania nake na kwaga kuma harĩwe mwaka-inĩ wa 2024 ona tũrĩ haha gũtigĩrĩra atĩ ngoro nyingĩ nĩ ciahunjia ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ tondũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩaka ĩrĩa gwetetwo ĩgũkorwo na moritũ na maũndũ mangĩ ta macio no nĩ wega ũmenyete ti kũrĩ mũndũ wothe koguo waikara tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ũkũmenya no ũcio ũngĩritũhĩrwo nĩ mwaka ũyũ nĩ njĩra ĩrĩkũ aguo nĩ kũgera ndakarĩtũhĩrwo macio maingĩ maingĩ ũka ũkĩmaiguĩra tabarĩra-inĩ ĩno na harĩa hothe ũratũthikĩrĩria wĩ Kenya na mũno makĩria Nairobi, Mombasa na kaunti iria ciothe itũrũmagĩrĩra na arata aitũ kuma kũrĩa Embu na kuma kũndũ gwĩtwo Machakos na Kitui nĩ ngoretwo ngĩgĩa na andũ aingĩ mũno area icio maraigua Gĩkũyũ kana marathikĩrĩria Gĩkũyũ most likely arĩa mahikĩtio nĩ Agĩkũyũ koguo mageithĩke mũno nĩ njamanĩtie na ingĩ holiday ĩyo na gakorwo nĩ maraigua Gĩkũyũ na nĩ moĩ channel ĩno rĩu koguo mageithĩke mũno arĩa maratũthikĩrĩria kũhetũkĩra kana kuma nja wa bũrũri kũhetũkĩra mitandao itũ yothe tondũ ihunjio ici nĩ icoka igathiũrũrũkio thĩinĩ wa platform citũ ciothe ciambĩtio nĩ Instagram, Facebook, kũrĩa mwena wa TikTok na of course tũrĩa mũkĩũĩ TikTok nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno ta mwaki wa nyeki andũ aingĩ nĩ macokete kũrĩa mwena wa TikTok mũno na rĩu koguo nĩ mũrĩonaga mahunjio maitũ na njĩra nene mũno kũu mwena wa TikTok tũtwete gũkinyia injiri ĩno handũ hothe mũndũ araranga agakora kĩhunjio gitũ na tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno njokia ngatho kũrĩ arĩa othe mokire crusade
nginya tũrĩ nayo kũrĩa mwena wa Kagono. Ngatho nyingĩ mũno kũrĩ aikari itũra rĩu na area icio ciothe andũ mahoirwo makĩhonoka, andũ magĩcokerera Ngai makĩyumĩria na njĩra nene. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa thikũ icio ithatũ. Asanteni sana nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra meja wa bũrũri ona arĩa mekũu matũrũmagĩrĩra haha. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩria haha, nyambe ngaribishe Reverend kamũiria nyingĩrĩte thĩinĩ wa wonjori. Karibu sana Reverend. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Praise God. Bwana siwe sana. Amen. Yes. Nakena muno nigukuona. Niguo. Nakena tara muthenya umuthi ni tandu wa guka haha nigetha twaranirie. Yes. Ni mwaka mweru. Niguo. Na tutiriganite haha. Actually turiganite handu hangi turari na crusade. Na crusade. Actually na andu makihonoka. Andu ni mahonoka. Hakuhi 300 na na ngikenio muno ni injirio ya door to door. By then nitũra introduce nginya gũkũ. Wow. Nĩ tũra introduce gũkũ. Mwaka ũyũ witũ wa kuma na nja. Wow. Nĩ tũikarĩte thĩinĩ mũno na tondũ nĩ twakire rĩ nĩkĩ mũreka rĩu kũ thĩinĩ. By the way nĩ mwakire. Tondũ nĩ twakire nĩkĩ tũreka. Nĩ muthi mũrehe andũ. Nĩ muthi mũrehe andũ. Arĩa matoĩ Kristo. That's it. No nĩ mona kanitha na matiendaga gũka mamenye bata wa gũka nĩ ũrĩkũ. Bale tũrenda gũthiĩ nginya door to door. Tũrenda gũkorwo na open airs na crusade nyingĩ mũno. Koguo hata gũtwana nginya harĩa gĩkaraga twĩ hau tũkĩhunjia. Wow. Kakanyoni karahutĩirie ndeto icio na karanjĩra nĩkĩo ũraiguire twanĩra mwaka no nginya tũgũre rori ya injiri track ya gũthiaga gwĩka maũndũ macio. Ndĩamerire by April. Nĩ andũ mamenye injiri ĩ goro. We niĩ ndetĩkirie na hĩndĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ. Injiri ĩ goro. Andũ angĩ mũtigathakaga na kĩrĩa na ndungata ici tondũ. Twarĩ na mũndũ ũngĩ mũcemanio ũcio twarĩ harĩa Kagono hau na kũu. Mbeca iria warĩire. Do you have an estimate ya mbeca iria warĩire matikonaga ta maũndũ macio tarĩ mahũthũ? Actually arĩire 1.3. 1.3. Yes. 1.3. Na ni crusade. 1.3. Na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ingĩciria kĩahũthĩrire mbeca nyingĩ nĩ track. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo system. Track system kũndũ gwa gũkoma andũ makomaga. Arabu rĩ twena chef agũtũrugĩra. Twakĩrĩaga at least. Nĩ kĩndũ kĩhunjio ningĩ kĩrĩa ũguo. Naguo ya sure. No nginya ũthiĩ ũhũre ngomorĩte wega. Kabisa. Arabu still ndũkariganĩrwo no tũheanaga nginya irio. Mwe twaheanire ndukũ ithatũ irio. Nacio cia guciria andũ mũno. No na nginya cũcũ matiumaga maikaraga hau. Ni makaigua kiugo nginya gĩgarĩka. Ni gĩgarĩka mũno gift hau. Na ndĩrona injiri ya kũhunjia ũkĩheanaga rĩ. We ena koritũ. Ena koritũ. Mũndũ araigua kiugo kĩraingĩra. Hena koritũ. Ndĩrona twĩtĩkĩrie hena koritũ. So tondũ nĩona mũndũ ũcio nĩ aroka. Ũguo na andũ acio maikarĩte hau nĩ maramenya marona mũtu harĩa. Matingĩũtiga. Amazing. Yes. Nĩkoguo ngagĩkena mũno na nĩkĩoneki kĩu gĩa kũgũra track. Tondũ kĩndũ kĩmwe kĩhũthĩirie makanitha marĩa me track. Matinogaga kũhunjia. Gũtirĩ handũ matangĩthiĩ. Tiga ta ũguo. Kanitha wothe wĩ track. Ĩni. Gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ hati handũ ũtangĩthiĩ by the way. Ai ũronjoria rĩu. Thaa ici ira ngĩonete nginya ta ithano. Nĩ nacio hagukuonia.